Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka endia a maĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado. Thutha wa thirikari ĩyo kũrutĩra endia a maĩ watho wa kwamba gũthambagia maĩ ma ũcumbĩ mbere ya mamendeirie aikari a gĩcigo kĩu. Tumeona maji ya soko na bado nataka kusisitiza kwa wale wanaouza maji kwamba deadline yetu wa mwezi ya pili ya kutoa maji ya Nchumbi katika Kitengela, na hiyo vita inaenda kaunti yote. Lazima tuungane tuhakishe kwamba watu wetu wanapata maji safi. Itua rĩrĩ rĩkĩoneka gũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ atongoria a maĩ kaunti-inĩ ĩyo na arĩa maheanaga ũtungata wa maĩ na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Hiyo mashine hata ikiosha maji haitaosha hii mtungi iuze 15. Ukimultiply ni kama itauza hata 200 ama 300, na hiyo wananchi wataweza. Ona kuri uguo ahũthĩri a maĩ macio nĩ matetetie mũrũgamo wa Gavana Lenku makiuga nĩ megũthĩnĩka mũno kuona kaunti ĩyo ndĩkoragwo na maĩ matheru. Kitambo hiyo mashine ianze kufanya hiyo kazi itachukua labda miezi 6. Wananchi watakuwa na survive namna gani? So hiyo kitu waangalia sana. Unajua usiende na wachache, enda na wengi. Ngucanio ĩno ĩgĩthiaga na mbere taũni nyingĩ kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa nĩ hamwe na taũni ya Gĩtengera nĩ mathiĩte na mbere gũthĩnĩka nĩ maĩ thutha wa marima marĩa matoboretwo gũkorwo makĩambĩrĩria kũhwa.